Nĩ thengiũ kĩti gathoni ndakunyita wega muri studio-inĩ cia Inooro TV na kũrũmĩrĩra ndereti ĩrĩa mũrathiĩ nayo na mbere ya mũbango ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ na kũmateithĩrĩria maybe manjie mawĩra. Mũbango ũrĩa ũratongorio mũno nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, na rĩu kaunti-inĩ ya Narok mũbango ũyũ ũkĩte o gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikir, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũnyitanĩra na aikari a kaunti ya Narok gũkũ taũni-inĩ ya Narok matwĩre mũbango ũyũ marawona atĩa, na kwĩrĩria ũtwĩre wanjie na marĩtwa maku, ũtwĩre mũbango ũyũ ũrathiĩ na mbere wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ ũrawona atĩa. Thengiũ mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joyfrey Macikote, niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Narok, ningĩ ndĩ mũtongoria wa mbeũ nyinyi. Ngauga mũbango ũcio ũrathiĩ na mbere rĩ ti mũru, na nĩ wega ũthiĩ constituency ciothe cia Narok na ciothe cia Kenya, makĩria gũkũ Narok North kũrĩa ithu tumĩte tutiwonete na no twende ũtũkinyĩre. Nĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ona magĩtũheaga mbeca icio maratũhe rĩ macigacihũthĩre cituĩke tarĩ voters bribery. Ithuĩ Kenya nĩ matuĩte matua marĩa matuĩte na nĩ mageka ũrĩa makenda hĩndĩ ĩyo yakinya, no tũkuga atĩrĩrĩ ndĩgatuĩke ta voter bribery. No tũhoye korwo kũhotekane kũrĩ mũbango wanjĩtio nĩ mũgathe Kibaki wetagwo Youth Fund. Youth Fund ĩrĩ okuo nginya ũmũthĩ ũyũ, kaĩ mbeca icio itangĩchanĩrwo hau nĩgetha cihote gũthiĩ constituency ciothe kũrĩa cirarutwo rĩ, cingĩchanĩrwo thĩinĩ wa Youth Fund rĩ no cithiĩ constituency ciothe na andũ aingĩ no makinyĩrwo nĩ mbeca icio. Mũbango ũcio no wĩkwo na ũgererio through the right channel rĩ no ũhote gũteithia mbeũ njĩthĩ, kũmateithia na kuga maheo ũtwarwo through Youth Fund. Nĩ tũtige kũheo tarĩ merry go round. Mbeca icio citwarwo through Youth Fund cikorwo ciĩ mbeca cia thirikari, andũ mamenye nĩ mbeca cia thirikari na cimenyekane kũrĩa cirauga. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩraumĩrire na ĩrauga nĩ ĩrenda gũkorwo ĩna mbeca ciao ciĩna ũigĩrĩrĩki nĩgetha tũnini ũhoro wa corruption. Rĩu njĩra ĩmwe ya kuonania mbeca icio kũrĩa cirauma rĩ cingĩrachanĩrwo through channels cia thirikari. Okay, reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ atwĩre ũrĩa nake mawoni make. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Gĩtaũ wa Mũirũrĩ. Niĩ ndĩ mũruti wĩra wa bodaboda gũkũ Narok Town. Na ũhoro-inĩ ũyũ wa Youth Fund, mbia icio nĩ tũrona nĩma nĩ njega, no nĩ cirenda kũhũthĩrĩrio kũgererio mĩena-inĩ ĩrĩa ithuĩ youth imwe tũtakoragwo kuo. Wa mbere nĩ ta ici ikundi, tũraiguire cirenda ikundi fulani wa fulani, ithuĩ tũtirĩ amwe tũtikoragwo ikundi-inĩ, koguo mbia icio cigakorwo cirathondekerwo ikundi fulani cigathiĩ ũguo cikahana ta cianyua maĩ, tondũ no wĩigwo gwa gĩkundi fulani mũkorwo ta rĩngĩ mwĩ ũthũ na mũndũ, mũgakora atĩ we nĩ waigwo kando cigateithia andũ erĩ atatũ, we ũkeherio. For example tuge nĩ twareherwo nduthi twanyitithio andũ 5 na nĩ ndareherwo mũrata wakwa na ũngĩ ndareherwo tarĩ mũrata wakwa, ndiũĩ kũrĩa umĩte, na nĩwe ta rĩngĩ nĩ aya tuo chairman, mbia icio cikahana ta cirĩũragĩra ũguo. Koguo okorwo hena mũbango ũrĩa cikũrehwo na njĩra njega tũtiraregana nacio, no citigatuĩke atĩ cirareherwo nyuma ya chini ya maji thirikari-inĩ. Thengiũ. Hau nĩmo mawoni ma aikari a kaunti ya Narok, kuona mũbango ũyũ tu ũkĩte o gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikir, na maugĩte no mende mũbango ũyũ ũke na ũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.